Thutha wa kĩgomano kĩa ambunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa gũtharara kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũgeria kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka ambunge na ministry ya kĩgĩna. Kugerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CDF bunge-inĩ Musa Sirma, ambunge maugĩte ministry ya kĩgĩna nĩ irekereirie ciringi bilioni 4 iria ikuhotithia gũtwarithia na mbere mibango ngũrani makĩria ya kuheana basari. Tunataka kusema ya kwamba hiyo tutakuwa tumekaribia ile bajeti ambayo inahitajika katika basari ambaye watu wanahitaji kama 50 million ndio waweze kupeana basari. Speaker amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri Ndende Nyoro nĩ atarĩirie harĩa hararĩ na gatithio na itũmi cia gũcerithĩrio kwa mbeca ici. And you know, you cannot announce that you are giving bursaries this week and another disbursement next week. So we requested the Treasury to amalgamate this money so that we are able to disburse as a block to the majority of parents that we support majorly every year. Ambunge makĩria ma 300 marambĩte gũthararia cikaro cia kĩgomano gĩkĩ ikinya rĩrĩa maugĩte rĩrarĩ rĩa bata nĩguo gũtetera Kenya arĩa matehotete. Hata hizo siku mbili kama wabunge wasionekane na Wakenya kama hawakufanya kazi. Ni kazi tumefanya, ile kazi inaitwa representation, na hiyo representation tumefanya hiyo siku mbili ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana. The Treasury have committed that we are going to be releasing the bursary funds, sufficient enough money to be able to be disbursed as bursaries in the next maximum 2 weeks. Atongoria aya maugĩte thirikari yeranĩire kũrekereria ciringi bilioni 2 o kiumia no ndĩigana gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mambe kũrũgamia mĩbango yao makinyĩre kĩgĩna gĩkĩ makĩria thutha wa cukuru kũhingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Okay, sir.